Unyitanĩri-inĩ na bengi ya thĩ rungu rwa mũbango wa gũcokia riri wa taũni cia mĩthubarĩ, thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ yambĩrĩirie mũbango wa gũthondeka matawa 200 taũni-inĩ ya Thika, marĩa aikari a taũni ĩno makoretwo magĩthing'ĩrĩria thirikari cia nahau kabere cimake. Rĩrĩa aikari marokire na mararĩrĩra thirikari ya kaunti, nĩronire he bata tũkorwo tũgĩthondeka taũni ĩno as one of our big towns thĩinĩ wa Kiambu County. Na nĩkĩo thirikari ya Gavana Nyoro nĩ maronire kwagĩrĩire tũkorwo tũgĩthondeka matawa maya. Tondũ nĩ mathondekwo, ngũhopu nĩ mekwagĩra biũ, ngũhopu nĩ megũthondeka nginya kũrĩa kũngĩ, na nĩ twakena mũno mũno mũno. Mũbango ũyũ wĩrĩgĩrĩirwo gũcokia ũtheri ũrĩa Thika yarĩ naguo tukũ, ũrĩa wahũkĩtie ciĩko cioha gũkua ũgitĩri. Ngero ĩrĩa andũ mageragĩrwo ici street nĩ street boys nĩ njũru mũno nĩ ũndũ wa kwaga ũtheri. No rĩu nĩ tũreciria na tũgatanya nĩ ũndũ woguo marathiĩ magĩcokagia matawa, to matawa marĩ kuo no nĩ harĩa matara-functionagi. Igũrũ rĩa ũguo, thirikari ya Kiambu ĩrenda taũni ĩno ĩkorwo ĩrĩ gĩthomo na mũhiano wa ũrĩa biacara cingĩrutwo mathaa 24 makĩria mawatho ma COVID-19 maregerio. Ĩno nĩ taũni ĩmwe itũ ĩrĩa ĩkoragwo ĩ busy mũno na kũrĩ na wĩingĩ wa biacara na kũrĩ na andũ mararuta mawĩra matiganĩte, koguo ũndũ ũyũ nĩ ũgũtũteithia mũno makĩria. Onjoria na ũrĩa biacara twĩna ngatho mũno nĩ thirikari ĩno ya kaunti ya Kiambu gũtwĩkĩrĩra matawa. Mũbango ũyũ ũrahũthĩra ciringi mirioni 150 na no ũrahutia kũrũnga barabara iria cithũkĩte. No thirikari ya Kiambu ĩrerwo yona matawa maya mambĩrĩria kũruta wĩra, ĩkorwo na tabarĩra ĩngĩ ya kũmaroraga ihinda kwa ihinda nĩguo Thika ndĩkanacoke nduma-inĩ rĩngĩ. Matige gũkorwo atĩ me mamundu atĩ marakia ihinda inini magacoka ningĩ atĩ makahora. Reke makorwo mekuo ihinda rĩothe. Mũbango wa kwarahũra taũni cia mĩthubarĩ ũkoretwo ũgĩtabanio taũni-inĩ itiganĩte ta Ruiru, Kikuyu na Limuru. Kaunti iria ingĩ cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ onacio no cigunĩkĩte na mũbango ũyũ, na nĩkĩo waki mũingĩ ũronekana ũgĩthiĩ na mbere matũũra-inĩ matiganĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.